Ngucanio cia ũramati wa kĩgĩna kĩa basarĩ ithiĩte na mbere na kũhiũhia ciande, atongoria magĩũkanĩra igũrũ rĩgiĩ mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Mũthomi Njuki akiuga we na aruna ake megũtũmĩra igoti-inĩ gũtetia mwerekera wa nyabara wa bajeti Margaret Nyakango ũrĩa ũragiria magavana kũgayaga kĩgĩna kĩa basarĩ. County government zote za Kenya ikiwemo county government ya Tharaka Nithi, county assembly ilipitisha sheria pia ya kupeana basari. Wakasema pia hata ingawa masomo kuanzia standard 1 kwenda mpaka university na national government, ambayo national government imesema wajumbe wapeane basari. Basari haikuangi ya shule, basari ni ya mwanafunzi binafsi. Kweli ama urongo? Tũrĩ na basari ya governor ĩrĩa nyingĩ biũ, no njũrie ona governors arĩa mena basari magae kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, merwo marore nĩ arĩkũ marahe basari, ti kuga atĩ nĩ ũru marerwo, because basari ĩno nĩ tũrona ona ũkorwo ũgĩũka gatagatĩ-inĩ, na nĩkĩo marerwo rorai nĩ ciana irĩkũ mũrahe basari. Nake mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ orĩtie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ atongoria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ kĩagaywo na waragania. Akĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa nyabara wa bajeti Margaret Nyakango orĩtie magavana kũrũmĩrĩra watho ũramati-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. Wakati kaunti inasema tupeane basari, atupeane basari kwa shule, tunapea basari kwa mwanafunzi ambaye atakuwa mmoja wetu ya development project katika kijiji. Niĩ kĩrĩro gĩakwa nĩ atĩ tũtuĩke coordinated, atĩ ta rĩu ũmũthĩ ingĩigua atĩ basari yakwa nĩ yathira, no thiĩ he gavana ndĩmwĩre mwana ũyũ ena thĩna, please mũhe basari. Ndakonage atĩ hĩndĩ ciothe nĩ political. Governors nĩ merĩtwo nĩ amagĩrĩire gũkorwo makĩrora. Niĩ ingĩmoria ũrĩa mwĩrĩtwo ĩkaiguo, tigai kuma nja ya ũhoro. Arĩtie arĩ mwena wa Ndaragwa kũrĩa amũkĩrĩte gĩkundi kĩa arutwo arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩrwo mathomo mao nĩ kĩgĩna kĩa GAF na gũtarĩria ũguni ũrĩa monete. Nĩ boost ya ofici cia arĩa mateithagĩrĩria ciana iria ithomaga, ako nĩ ofici ya rĩngĩ ya women rep ĩngĩongererwo kĩgĩna kĩa basari nĩgetha hote gũteithia nginya ciana nyingĩ, tondũ toniĩ nĩ kũrĩ nyingĩ ciagĩte such a chance. Ũritũ ũrarĩ mũnene nĩ tondũ gacĩra karĩa tũgereire na Victoria nĩ kararĩ karitũ kuma kĩambĩrĩria, no kũhĩtũkĩra mami witũ wa kaunti nĩ tuonete ũteithio. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.